Yeah. Mama yu. Mama yu ni MCA witu wa kule Kavete. Uka. Pigia yeye makofi akikuja. Ndiye kwaya master. Wigwagato kumana ngamuringo andu wigwagato kumana ngamuringo wigwaga inakwesha kumana ngamuringo Praise God. Toko ina. Yombo sironi maniteto mama wato. Haleluya maniteto mama wala.
Tungongona Muoyo Twahota Tyakumuyira Twiko Kaimutoma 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 Hoyatari Yebo Dasya Naimito Tungongona Muoyo Twahota Tyakumuyira Twiko Leo tulehe gĩcunjĩ gĩa 10 gĩcunjĩ gĩa 10 na inyuothe mwĩ candidate akũrehe gĩcunjĩ gĩa 10. I am your pastor today. Praise the Lord. Yes. Tunagatha nĩ ũndũ wa muoyo nĩreketare tunagatha nĩ ũndũ wa muoyo Shokeria ngatho ithe witũ wa kĩrĩkanĩro nĩ ũndũ wa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 kĩarehwo nĩ ndungata ici ciaku. Thutha wao gwĩthuthuria kĩrĩa manengerete ihinda rĩrĩ Mwathani, na maigua nĩ mekũhingia watho waku wa gĩcunjĩ gĩa 10. Amũkĩra andũ aya Mwathani ũmarathime na ũmeke wega, na wongerere indo ingĩ nyingĩ kũrĩo nĩgetha makũrutagĩre cia gũgũtungata na ngumo na gũcituĩkage ciaku. O thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. God bless you. Ndathimĩra wĩra wako makũra tũhaũre gĩtũmi gĩa gũkenerũka ũrathimi ũrathima wĩra wako ithe witũ wa kĩrĩkanĩro nĩ tuoka mbere yaku mahinda maya nĩgetha warie na ngoro citũ Mwathani. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtũngania ithuothe na ũgatũrehe kanitha ũyũ nĩgetha tũgwatanĩre kiugo gĩaku gĩtheru Mwathani. Tũrathime no twĩke wega na warie na ithuĩ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ.
Kei tuikare thi. Nĩngwenda gũcokeria mũtungatĩri Reverend Captain ngatho nĩ ũndũ wa kũhe mweke wa gũka kũhunjia gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha tũgwatanĩre kiugo kĩa Ngai hamwe na inyuĩ. Oho nĩngũcokia ngatho Your Excellency nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Arĩa matoĩ nĩtũthiĩte rũgendo rũnene mũno na gavana witũ, tondũ niĩ ndamũkorire akĩendia mĩtoka harĩa Yaya. Na nĩtũtwarĩte nake, ndarĩ senator, ndarĩ MP, and we have walked a long journey with him. Na nĩndirikanaga tũkĩdebate kana ekwenda gũtuĩka MP wa Kabete kana ekwenda gũtuĩka senator. Na tũkĩdecide arũgame gĩtĩ kĩu kĩnene. Na nĩtũngĩte nake ihinda iraihu. Na nĩngwenda kũmwĩra andũ a Kiambu, I have been in Kiambu politics for 30 years. Niĩ nĩ ndaappointĩtwo nĩ Kĩbutha Kibwana kũrũgamĩrĩra NARC kũrĩa Kikuyu. Na nĩndũrĩte politics-inĩ cia Kiambu wega. Tondũ ndarĩkia hau, nĩ ndatuĩkire chairman wa Jubilee, Kiambu County. Njũĩ mheshimiwa wakwa Kĩng'arani ũyũ, gũtũtwarĩte ihinda inene nake, agĩũka kũingĩra na wĩra ũrĩa twarutire. Na nĩngwenda kũmwĩra, nĩ niĩ ndĩrarĩ chief agent wa president. Gĩthurano gĩkĩ kĩrĩgĩte. Nake mũtungatĩri ũrĩa nĩ warĩ chief agent wa governor. Gĩthurano gĩkĩ kĩrĩgĩte. Ithuĩ tumĩte Mũrang'a, tũgoka tũka-occupy Kiambu. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa Gen Z moigaga occupy, ithuĩ nĩ ithuĩ twa-occupy-ire. Bwana asifiwe sana. No nĩngwenda kũmwĩra andũ a Kiambu, because niĩ ndarĩ na kabogo gũkũ.